tuwachoka tukashigana tukashita micro and macro. Macro ni maundu maria utari control yamo. Duri control bei ya maguta tondu tie njega. Digi control dora tondu ito. On a socio environment murimu tutiki control on the COVID kana any other disaster. Ona bura ni ikutumetaragira hau ati no gutanya tutanyaga no yaga kura ni gukona mathina maingi muno especially todo niwe our agriculture is rain fed agriculture. Yes. Koguo 80% indo iria tukuragia ciumaga kuria cionekaga kwaura ona mai ona thitima tondu thitima ya Kenya ri significantly ni hydro generated. Koguo riria kwagia mai maingi thitima nyingi ka generate na hiri mwekinya thogora wa thitima ugathie thi tondu kwaga kura tuthiaga hari the thermal energy. Thermal energy ni ria ikirehagwo na diesel. Koguo thogora wa thitima wa iguru, cost of living gathi iguru, production cost gathi iguru, kwaga kura inflation ikahaica tondu indo iria turiaga on a dinner table o muthenya ni ithiaga iguru. So mbura ni very important. Nikio ni retwa thi miaka iri gutaurite andu magikaya na kinya ria kurite ni tuhota kuhonokia bururi ni hota kuhonokia forex kana the foreign exchange tondu tutira import indo cia kuria nyingi tondu ni tura produce locally tondu kurite. Ogikira maundu macio mothe marathi hari cost of living na ciringi wena muhuko nikio fata wa mbura na ukinya ukirima na wika harvest mai na kinya environment ija twakigiriria kinya tukiuga na ivire gwa kiura street ni githambagio na ria githambio koguo ri kinya mirimu mutu egira kigeire andu socially mako makri munya katsu na nature niguo mbura impactaga social both social economic na maundu macio na muturire.